Maria tukuhaririirie Inoro hwaini. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. Bob Jage na Nicholas Oyo gutaririe menyamaro maratungagio manyitetwo migwate Uganda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo even inaathiri mtoto wake mtaji, kwa sababu kila wakati anapoona the story being aired analia sana, na ni kutokana na ile uchungu yenye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali ifanye kazi. Mobiraro wa Ngeretha uria woragire Agnes Wanjiru tauni-ini ya Nanyuki guikio ngono. Ikorwo ni solution ya mwisho ni ingihoya moke ground matuoye kana twaranirie matuonie handu na guko twetiari kwihera tondu tutingeregera guku gutire kindu turona uko ni bengi ni cienda gukutaha kire urataho gutire riu guratwika riu ona tutire mbere kana thutha. Na tuli na ripoti ya mwanya ya kigiriko kiaria mahofanirio ni muiyoro iria-ini ria Naivasha. Tariki 8 mweri wa 11 gikihokate muthenya waku ni watinda uri mwega ni ciehanda thaa imwe na ndihani gogoroge kumenyithia mohoro ma Inoro hwaini. Rĩtwa rĩakwa ni Wambui wa Macharia, nake mutauritu na njira ya ciĩko ni Liz Wangari. Na tukiambiriria muthia Bob Jage na Nicholas Oyo ni marekereirio utuku wa gukia umuthi ni thirikari ya bũrũri wa Uganda thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda rĩa thikũ 38 magitariria kigiriko kiria magereire moko-ini mabiraro aria hamwe na kuimoirio area ya mamukirirwo ni andu a family arata oro hamwe na ikundi cia kuruirira ihoto cia muingi kiharo-ini kia Jomo Kenyatta thutha wao kuheanwo muhaka-ini wa Kenya na Uganda mwena wa Busia mathaa-ini ma thaa 7 cia utuku. Mwandĩki wa mohoro wa Ithira wa andu ati no uratuhingurira mohoro maitu ma Inoro hwaini. Mahinyĩrĩirio magathenio no me muoyo tĩri-inĩ wa Kenya. Mathaa-ini madumanu utuku wa gukia Jumamothi niguo Bob Jage na Nicholas Oyo maheanirwo guku bũrũri-inĩ muhaka-ini wa Kenya na Uganda kaunti-ini ya Busia thutha wa kunyitwo migwate kwa ihinda rĩa thikũ 38 kuona manyitirwo tariki 1 mweri muhituku kinyuĩro-inĩ kia maguta mwena wa Kampala, Uganda. Mamokeirwo ni commissioner wa kaunti ya Busia Chaunga Mwachaunga uria utongoririe mihango yao kurorwo ũgima wao wa mwĩrĩ na kwandĩkithia riboti. Thutha ũcio area ya makinyĩte kaunti-inĩ ya Nairobi mathaa ma mĩaraho kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA kuria matarire gĩtangĩko kĩrĩa maragereire moko-inĩ ma maabitha a mbirarũ bũrũri-inĩ wa Uganda magĩkĩra mũkonde atĩ wĩyathi nĩ kĩndũ gĩa kwĩrahĩra. We are traumatized, but we are happy to be home. I'm happy to be here. There are things I might have taken for granted. Today I may not take them for granted. And I believe that this is a moment, and all these moments are taking us forward. Thank you, Kenyans. We were being abducted by the military. We have been kept by the military in Uganda for this, under the Special Forces Command. I was doing a fast, but at the same time, the kind of food we have been given is not really food. We have been dehumanized, if I might say so. I want to thank everybody who has been helping us throughout. It has been a difficult time, but God is in control, and we also thank God so much. Kurekererio kwao ni thogora murito wa mageria kiondorita ma miario gatagati ga Kenya na Uganda. President wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta arũĩrĩri a ihoto cia muingi family ro hamwe na arata riu ritana regikio kuria atongoria kuhimbirio atongoria na ithurano ciena uigĩrĩrĩki na waragania itari na hathara ya kũrwo ni andu na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. One of them involved the former president of the Republic of Kenya, the fourth president, and that is Uhuru Kenyatta. And it is out of the negotiations and the discussions that took place at the very highest levels of the two governments plus the former president that we have had the two Bob Jage and Nick Oyo return to Kenya in the way that they are. Now that they're here with us,
it begins, the long journey for justice. What has happened to Bob Njagi and Nicholas Oyo could happen to any of us standing here today. And if we remain quiet, if we remain silent, these oppressive regimes will come for each and every one of us. Atongoria matiganite arini hamwe na Minister Munene Musalia Mudavadi nimekerete mukode kurekererio kwa Eriaya magitogirio nyitaniri wa mabũrũri maya meri. Oyo na Njagi manyitirwo migwate hindi ya kunyita itemi kambeni ya mutongoria wa mung'ethaniro Uganda Bobi Wine. Nashukuru kwamba ndugu zetu Bob Njagi na mwenzake wamerudi, wameachiliwa, na najua kwamba walikuja kwa ndege, waliachiliwa pande ya Busia wakakuja Kisumu and they flew into JKI. Maanzo alikuwa kule na wakili Ndegwa na wale wengine, na kupitia organization ya Prayer Breakfast Movement ambapo Senator amekuwa mmoja wao, walishughulika sana na kushawishi wenzetu kule Kampala. Gerifo Inooro TV, Jetago Waithira, Duati wa Mwangi. Na turio hau halisho shigi unyitani wa migwate fururi wa Tanzania na Uganda ni mamwe ma mafururi maria makoretwo makuruhanite na shiko cio nyitani migwate kunyamaria orodomwe na kuraga a Kenya. Atongoria kiama kia makanitha ma kiroho PVK riu maugite cigana ni cigana na magokirira thirikari ya Kenya ni kuonania kwaga kuigiririka hari gutangikira na kuigwa mukayo wa a Kenya aria mari thiini wa mafururi macio. Dan Shegen wori na ripoti makiria. Kiumia kihituku bũrũri wa Tanzania ni watafanirie ithurano na iria ciacokire igicũngĩrĩrwo ni ngũĩ kuria andu mateire mioyo yao na amwe ao makirikana gukorwo mari a bũrũri wa Kenya. Kurumirira ciiko ici riu atungatiri aria mari rungu wa kiama kia makanitha ma kiroho PVK ni mokiriire thirikari ya Kenya ni kwaga gutetera na kugitira a Kenya. Tugakiuria thirikari na especially to our president no watu waira mehetwa akihita ni akugitira andu bũrũri wa Kenya ni akugitira andu a Kenya no riu ne gukua na gutangiko kinene twagiuria kai bũrũri witu ugeikarire atia. Thutha wa Bob Njagi na Nicholas Oyo kunyitwo migwate bũrũri-inĩ wa Uganda kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na kuna, nao Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire wa Uganda makinyitwo migwate bũrũri-inĩ wa Tanzania, atungatĩri aya maratetia thirikari nĩ gũkorwo migambo ya ahuranĩri a ihoto cia ũmũndũ niyo yaiguĩkaga ĩkĩmakaĩra. Twinagea kene muno ni undu wa gukorwo tukiona ta thirikari ciothe ithatu cia East African countries tamaranyitanira kwagagia na gukiria muraia ndakaiye kuruta mahitia ma thirikari kana gukorwo makirehe oro wa kuga ati thirikari no yurio kiuria ni andu aria ateteri a ihoto cia umundu ona kana mundu ungi wothe uria ungikorwo ena nganja na uria kurathi na mbere na thirikari. Thirikari irorio kuoya uigiriki wa kugitira ihoto cia a Kenya ona riria mari nja wa mihaka ya bũrũri. Oho makiuria thirikari kuheana riboti nginyaniru eigie ngũĩ iria ikoretwo Tanzania na uria cihutĩtie a Kenya aria mari bũrũri-inĩ ũcio. Ngeomba serikali yetu iwe activist, iwe politicians, yeyote bora ni Mkenya. Serikali yetu yajibike ili kuensure safety of our people. Whether wako Saudi Arabia, whether wako Lebanon ama taifa lolote duniani. Handu-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Family ya Agnes Wanjiru uria wirikanaga kuragirwo tauni-ini ya Nanyuki ni afitha wa mbiraru wa Ngeretha mwaka-ini wa 2012 na mwiri wake guteo irima-ini ria giko mukawa-ini umwe riu inyitirire mwihoko ati ni makuona kihoto kia mwana wao thutha wa kwamukira uhoro ati mwikuirwo ni ikitio ngono bũrũri-ini wa Ngeretha. Maugite makoretwo metereire kihoto kwa makiria ma miaka 12 na riu guikio ngono kwa mwikuirwo uyu ni kwarahurite mwihoko wao. Githui wa Wairimu ni amacereire na gatuhaririria ripoti ino. Mwaria wa family no Esther Njoki augite ni kieha kuona ati miaka 13 kuma tatawe Agnes Wanjiru oragwo, thabari ya gwetha kihoto giake ikoretwo itaguciara matunda. Imekuwa safari ndefu. Hii ni kitu ambayo hivi inaathiri mtoto wake mentally, kwa sababu kila wakati anapoona
the story being aired, analia sana, na ni kutokana na ile uchungu yenye huwa anahisi kwamba mamake aliuliwa na mwenye alimuua anajulikana, serikali haifanyi kazi. Augite riu mari na mwihoko ati guikio ngono kwa Robert James Parkis uria niwe mwikuirwo wa ngero eno ni gukuhonia ironda cia ngoro iria maturaga nacio. Sia zetu kama familia tuko na furaha na tunategemea tunataraji hiyo safari nyingine yenye iko mbele ya kumleta Parkis hapa Kenya kujibu mashtaka na ashikiwe hapa. Tunataka ombi letu ni ashikwa, akae hapa jirani huku, kwa sababu kama hangetaka kushikwa huku hangeua Mkenya. Mwari wa nyina na Agnes ni atariirie ruo ruria maturaga naruo kuma gikuo giake. Kwendea na kinya ngaigua ta ngurikania nayo na ndigirikana ndarire nie ni ngurikania nayo akinjira umenya ni undu uri thirikari-ini ndungitigana naguo tondu onoko ni muikari muno umenye gwa thirikari nduriganagira. Riu family no yuritie thirikari cia Kenya na Ngeretha kunyitanira kuhika cira uyu niguo ruo rwa ruhuthe. Mundu ucio mituki ni areho guku tondu giko gikiagikire bururi witu wa Kenya akorwo agithitangwo na mawatho maitu ma bururi nigetha akorwo ari kionereria kiega kuri thigari iria ingi cia UK iria cie guku gwitu ranyukie kutia kihoto kia kimundu. Wakati Agnes aliaga nilikuwa miaka 8. Sasa niko na miaka 21. Na ni vibaya sana kwamba serikali ilingojea mpaka mimi nikuwe mkubwa kuchukua hiyo fursa kwanza kutafuta haki. Mwikuirwo uyu araikirio ngono bururi-ini wa Ngeretha muthenya wa gatano handu-ini ha Inoro TV ndi kaunti-ini ya Laikipia. Njitagwo Githui wa Wairimo. President William Ruto ni anegeranite urugamiriri wa runyanjara rwa nyamu rwa Amboseli kuma kuri thirikari nene nginyagia kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado, ikinya riria rionekete hari ria gwikira hinya ministry ogedi kuri thirikari cia matura. Akiaria hindi ya gutiriha mambura magukungwira unduire wa ruriri rwa ukabi, Ruto augite thirikari ni guthii na mbere na kuheana motaro kuri thirikari ya Kajiado hari urugamiriri wa runyanjara ruru, na niguo gutigirira ati ni ruguthio na mbere na gutuika kiguciririo kia agedi thi yothe. Mwandiki witu Maina wa Kihara no hatuhaririirie ripoti ino. Runyanjara-ini rwa Amboseli ruria ruri na uthaka wa kirima gia Kilimanjaro na uthaka wa nyamu cia mithemba mingi niru President Ruto hanegeranite urugamiriri waruo kuma kuri thirikari nene uginyagia kuri thirikari ya kaunti ya Kajiado. President Ruto atugeirie ruriri rwa ukabini ukiririria wao iguru rigie urugamiriri wa runyanjara rwa Amboseli ruria maturite meteire o kuma hindi ya wiyathi. As part of preserving the splendor of our heritage, advancing our national aspiration for shared prosperity, and in exercise of the authority vested in the heads of state of Kenya, today I have directed that the management of Amboseli National Park is now vested in the county government of Kajiado. Aumagarietio ni atongoria aingi agicigo giki na icigo ingi cia bururi matogeirie President Ruto ni wehani wake gutigirira utonga wa thirikari cia matura no amaguna. What you have shown today, that the biggest threat to conservancy is not the Maasai but unregulated commercial interests laced with greed. Na kwa sababu tumeona kwa miaka mitatu hafla hii na sherehe imekuwa vizuri kabisa, tunaonelea tuisajili hii sherehe ikuwe an international event. Oho gavana wa Kajiado Joseph Olerenku ni acokeirie President Ruto ngatho ni gwitikira kugenera magongona ma unduire wa ruriri ruru kwanjiria mwaka wa 2023. We celebrate you, Mr. President, because we know it took enormous courage, because the persuasion, the voices to the contrary, the resistance, both locally and internationally, required a man of deviance, a man who understood what historical injustice is. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Maina wa Kihara.
Nĩ ngatho mũno mũndũ gwĩtwo kĩharani tondũ wa riboti ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikirie oro hanini tũgĩcokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Inoro hwaĩ-inĩ, ndũkehere mĩtambo-inĩ. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Dire muthikagiriria na ndauga nginya wiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ndirenda premium wino. Nirenda premium ĩrĩa original. Waneno premium ĩ sawa. Kora mana kigege. Nirenda premium original. Ndirenda premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara. Neo Premium Original. Mbona hata mimi anani confused. Nilitaka premium original na ni ya Kavagara. Shush, usichukue ingine kama si ya Kavagara. Uguo niguo hokaga. Ungiaga gukorwo na Premium Original. Akorwo nduri na premium ĩrĩa original na ni ya Kavagara. Jokeria mbeca ciako. Ndina premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium ĩrĩa original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara. Kwa raha ya familia. Fine Tune School of Music. Jorua shorutani wa kothi cia wini ta gukunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Riu ni turakuhe mweke wa kwigwatira kothi ici na thogora mubashirire. Twina day na evening classes. We nawe mwini tugakurecord audio na video ya gikiro kia iguru na thogora wa muhuko waku. We nawe muciari riu thukuru ihinge rehe mwana waku onake egwatire kothi ici. Uhoro makiria tuhurire thimu 0799001825 kana tucerere mwena wa Kiambu Town ugithie Duberi. Fine Tune School of Music. We are more than just music. Muriega, njĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tucerera Ruiru Town, Greek Towers, kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Fruit parfait, rĩu no wĩihũrie kana mĩkinya harĩa ũkwenda kũmĩkinyia.
for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Nĩ twacokereria tuthie na mbere na mohoro. Itura aria Naivasha riũĩkaine na ũgemu wa kũgucĩrĩria agendi na mĩkawa mĩnene ĩrĩa tabanagĩrio mĩcemanio ĩtiganĩte ona ya thirikari. Ĩndĩ ũgemu ũyũ rĩu ũkĩhana kwenyenyio kũrũmĩrĩra maĩ marĩa magithĩtie thayũ aikari makĩria ma ngirinya a itũra rĩa Kĩhoto na kũmathamia mĩciĩ-inĩ yao magĩtiganĩria biacara, makanitha, gĩthomo ona maũndũ mao ma o mũthenya. Mwandĩki witũ wa mohoro Ikua Wamboshi nĩacerete mwena ũcio na gũtũcorera mbica ya kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũngĩtio aikari aya nĩ mũiyũro ũrĩa umĩte iria-inĩ rĩrĩ rĩa Naivasha. Thabarĩ itũ ĩratwerekeria ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia itũra-inĩ rĩa Naivasha gũikia kabirũ ga kĩgirĩko kĩrĩa kĩrehetwo nĩ mwaraho wa maĩ marĩa maumĩte iria-inĩ rĩa Naivasha na gũthamĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ. Nĩguo kuona ũrĩa kũhana, tũrambĩrĩria na kũhũngairwa tũrerete rĩera-inĩ ta nderi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ twagomania itũra rĩrĩ na kuona hathara ya mũiyũro ũyũ. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere rĩa maĩ maya kũhobanĩria mĩciĩ ya andũ, ĩndĩ rĩrĩa manacera o ta mũgeni, maĩ maya maninaga matukũ manini magacoka magacokereria iria-inĩ o ta mũtugo, ĩndĩ ũmũthĩ ũyũ tiguo kũrĩ. Na maĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwagarũrũkire maĩ nĩ mambĩrĩrie gũka, makĩambĩrĩria gũka kahora kahora, no tũtirĩ twakinya hĩndĩ tũgeciria atĩ maĩ no makinye kana matũkorerere. Tarĩu gwakwa nĩ na haha kĩanda na tũtingĩkinya gwakwa maĩ ni maingĩ. Hiyo maji imetuonyesha jenye haituonyesha, tulikuwa tunaona ni kama miaka ngine inakuja inafika mahali na inarudi, lakini yenye imekuja saa hii ni tofauti na maji yenye inakuja Kioto. Mũiyũro ũyũ ũgĩcũngĩrĩria bamĩrĩ nyingĩ kĩgirĩko, kuona ona kũrĩ mĩciĩ ĩno gũtirĩ ngari cingĩhota kũingĩra kuo, amu maĩ nĩmo mahingĩte njĩra ciothe iria ngari cingĩhĩtũkĩra. So unakuta kwamba bado ninakaa pale kwa nyumba, bado navamiwa na umbu. Ukiona hata umbu zimenivamia mpaka huku mkono. Na hata vile tumeingia pale kwa nyumba, unakuta kwamba vitu vyangu vimekaa kwa nyumba, vyombo zimekaa siku 3 zijaoshwa, mimi mwenyewe kuoga, hata kukula sasa nikitoka hapa. Thengia wa aikari aya gũtũngana na moritũ maya, thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩkĩingĩrĩra na kũmahe ũteithio wa ngari cia kũmathamia. Aingĩ magĩteta matirĩ na ciringi cia kũmahotithia gũkombora mĩciĩ ĩngĩ, ona mathamio thĩinĩ-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmatwarĩrĩirie aingĩ ao gũikara o maĩ-inĩ maya. Nona rĩu maigĩrĩte nginya mĩciĩ ona nĩ tũthamĩte. Rĩu taniĩ ndĩ mwarimu na nĩ nemetwo nĩ gũthama tondũ mbeca iria ndĩrakeirwo kamũcara rĩ nĩ gwaka tũraitĩrĩire gũkũ, nemeirwo maĩ-inĩ aikari akwa taguo. Rĩu koguo mũngĩtũteithia rĩ no tuge tũkenete mũno. Na kwĩna atumia me kũndũ gũkũ nginya na gũkũ kĩanda me maĩ-inĩ, atumia aritũ, atumia angĩ nĩ aciaire, angĩ mena twana tũnini, no tondũ matirĩ mawĩra rĩ irabidi maikare oro kuu maĩ-inĩ. Mĩtangĩko ĩno ĩgĩtwarĩrĩria angĩ kũmĩhũthĩra ta mĩeke ya ithũkũma, kũrĩa arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ maugĩte kĩremithia kĩnene gĩa gũthama kwao nĩ kuona ene nyũmba cia gũkomborithia kuma matũra marĩa marigicĩirie nĩ mongereire marĩhi ma nyũmba na njĩra nene. Umeathirika sana hata kimawazo, unakuta kwamba hata sasa hivi watu wamehama kule. Riboti ya Ikua wa Wamboshi ĩgiĩ mwaraho kũrĩa mwena wa Naivasha tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndaya wona cihanda thaa 3. Tũgĩthiĩ na mbere, mũthomi wa mohoro gũkũ kwa Inoro TV wa Karura wa Nyũtũ nĩ arugũrĩtie ibuku rĩake rĩa Effective Prayer Life na rĩrĩa rĩratarĩria njĩra njega cia mahoya. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩraihũirwo nĩ ũgemu na ũthaka wa mwanya rĩkĩhumbwo riri nĩ andũ atũgĩru gũkũ bũrũri-inĩ nĩ matũgĩrĩtie wa Karura na ciugo thuranĩre na kũmũria akinyire o hau. Ageni arĩa marekinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na ciugo thuranĩre no matũgĩrĩtie wa Karura nĩ wandĩki wake wĩkũranĩire. Samuel Kero kwa Ngai mathaithana. Pigie makofi tafadhali Mr. Samuel Kero. Na thutha wa riboti ĩyo ya ũhoro mwega wĩgiĩ wandĩki wa Karura tũkwamba twĩkĩrie oro hanini, no thutha wa ndagĩka itarĩ coho nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mangĩ maingĩ.
happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani. Aciari aitu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na ni mutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuri aciari aitu matakinyire ni mutumite nginye ku. Thank you. Haya, uragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, kai ucio ni umira Wow, na we nama. Haya, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Haya, nyina akabori nyuma moto mari. Okira na akirire broti kadhaa na ile kore akilioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuwe na farafara na yathika Garissa Highway. Na by the sina ginya title. Ora Vimo 0704000111. Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these top stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash. Asante, new Ariel Liquid. New Ariel Liquid for washing machines. Brilliant stain removal in one wash. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *. Njĩtagwo Grace Wanjiru na ngoragwo Miradi na wĩra ndutagira Fijini. Ndamenyire ũhoro wa Maridadi through TV na ngĩcoka tũkĩaria na mũrata wakwa wĩ Seattle akĩndarĩria ũrĩa ĩ njega na niĩ ngĩhũra thimũ na ngĩnyita ũhoro ũcio ngĩigua wĩ mwega. Ngoretwo Maridadi ihinda rĩa mĩaka 3 kũringana na harĩa tũtwaranĩte nao. Ndionete ũru wao tondũ kabaida karĩa tweranĩire maheage nĩ maheaga na ndikahotete kũndeithia mahinda marĩa ndainuka Kenya. Ingĩra mũndũ ũngĩenda kwĩnyitithania na Maridadi moke tũgithie hamwe nao nĩ tondũ nĩ kũrĩ na umithio. Ũtũiguĩte mĩaka mĩingĩ no kaigua andũ makĩruta wĩira onawe tũcerere ũke wĩigithie na ithuĩ kana ũtũhũrĩre namba ya thimũ 0709 888 222. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Nĩ tũcokereria na ota mũtugo wa naigua rũgambi rũu nĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia iharo-inĩ. Mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ kaunti-inĩ ya Murang'a iria irananio ta Murang'a Super Cup ciatinda igĩtitimũranwo wodi-inĩ ciothe cia icigo cia ũmbunge cia Kĩgumo na Gatanga. Timu iria ciranyitire itemi cia anake na airĩtu igĩtuo na iheo itiganĩte iria nginya uniform cia gũthakĩra mũbira wa magũrũ gũkũ iria irahotanĩte ikĩgwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro kĩrĩa kĩracoka gĩa sub county. Mbĩtĩka ici irarũgamĩrĩrwo nĩ seneta wa gũthukio wa kĩama kĩa UDA Veronica Maina ũrĩa wĩna itanya rĩa gũtambũra na gũkũria iheo cia mũthako wa mũbira wa magũrũ kũrĩ airĩtu na anake kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a.
Tutafute skill, tutafute talent. Hiyo talent tunaweza kuifanya ikakusaidia na ikatransform maisha yako na pia ikakupatia pesa. Ni vizuri ama si vizuri? Vizuri. Turudi tena hapa Katanga. Mnataka tufungie hapa hapa tuendelee? Ni wangapi wananiambia Vero Maina tuendelee na Gatho cia mwanya hau niho tugukorwo tugitirihira mohoro maitu ma Inoro hwaini no ririkana wona ciehanda thaa 3 nigukorwo ngicokereria na mange maige maria turathi na mbere na gukuhaririria guku kwa Inoro TV no honguririkanie umuthi ari muthenya wa Juma mothi tugukorwo na mutarani witu kuria tugukorwo tukirora makiria uria tufati gukorwo tugeikara na ciana citu na gucirora makiria muno ihinda-ini riri mahingite thukuru na makiria muno makiria ari mahinda maya turaingira mambra-ini ma thigũkũ ya Christmas gikwendithĩria hwaini mwega ni njĩtagwo Wambui wa Macharia mutauri tu na njĩra ya ciĩko nĩ Liza Wangari.